Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ugeni hinda riri na utogora gikoro kiona tuhurite kambi handu hoikaine ta keno na haria mutungatiri Jimmy Irongo athite na mbere na gukoro agikoma akiri na challenge na no undu wa gukoro agicreate awareness ni undu wa murimu wa cancer na ngigucokia thutha hanini mweri-ini wa January Pastor Jimmy ni akoretwo akikihimbiria mutikurio guo Murang'a town ni tondu wa gukoro agicreate awareness ni undu wa king'uki murimu king'uki wa cancer na ino ni challenge ya kere na tugukorwo tukiaraniria nake agitutaririe hihi ni maundu mariku macio matumite riu akorwo na challenge ya gukorwo agikoma. Karibu sana Pastor Jimmy, wambe ugeithie mwiroreri. Okay, wambere ni kugeithia mwiroreri wa Nyarari TV na ndimwire thengio ni tondu gukorwo agiturumirira na gukorwo akienda kumenya uria tureka na uria tureka ni ati ni guthii na mbere na create awareness ya murimu wa cancer na gitumire tukorwo twi haha challenge ino ya keri ni gukorwo ati ritana ritu ni thirikari igue makaya ma Wanjiku kana murwaru wa cancer tondu thaa ici ungirora arwaru wa cancer ni marateseka muno thini wa bururi witu. Ungithii thibitari-ini iria citurigiceirie ni gukora arwaru a cancer aingi marateseka, murimu uyu wina goro. Thaa ici ungithii ta kundu ta kule KU kwina arwaru aingi muno kana ona thibitari ingi na arwaru aya marateseka tondu murimu uyu wina goro. Murimu uyu utari na mbeca Nyarari ni uraguthinekania muno makiria, nikio njokete o ringi riri taritana ria kuria thirikari murimu uyu angikorwo thirikari ino ina bata na mundu wa kawaida ni ikorwo ikianira murimu uyu ta ugwati tondu murimu uyu wanirwo ta ugwati ni tukuona ati dawa ni ikuoneka ni kugia na raithi guthondekeka na andu aitu matigukorwo magikua na njira ene makoretwo magikua nayo. Tariu hwaini ndikora na muraru umwe urakoretwo kuria Kenyatta na muraru uria ndirabangite ati ndarikia challenge niwe muraru wakwa wa keri ngathi kuona tondu ni ngakorwo ngithi kuria Embu kuona muraru ekou na ndirabangite guthi kuona muraru ucio thibitari-ini wa Kenyatta no muraru ucio ni arapasire hwai koguo ona tutathiete kumuona. So maundu mamwe maria maratuma tukorwo tugika challenge ici na ni ngauga ati ndiritiga kwaria uhoro uyu o nginya thirikari itu ira twinayo ituigue na ya gutuigua ringi uri iri igoka no tugathi na mbere ona kumiuria ithi na mbere na kana yanire murimu uyu wa cancer ta king'uki. Kule Murang'a town kwina mwana wa miaka 14 mwana munini muno wa kahii na mwana ucio aronekire na murimu wa cancer ya thakame na iri stage 4. Riu ta wiuria atiriri ithu twi haha ri na gwika maundu maya tureka ri uria nake wi live-ini itu na Facebook na kuria kungiri ithu ringi turaigua twi sawa. I family ya mwana ucio wa miaka 14 wina cancer ya thakame na stage 4 andu ucio ni gutangika maratangika no korwo murimu ni mwanire to gwati ringi riu mwana ucio ni angiambite gutangikirwo na njira njega tondu murimu uyu ngiri na raithi guthondekeka. So murimu maundu maria matumite tucokio ringi na challenge tukiuria thirikari itikire kwanira murimu ta ugwati na itige gukira ringi tondu maundu ni mathiete na mbere na guthuka ni tondu wa murimu uyu wa cancer. So basically ona gitumi kinene gia kugukorwo ugikoma haha ukiaragia horo wigi cancer nigetha murimu uyu ukorwo ukianirwo ta national disaster. Ndirathi na mbere na kuria thirikari yanire murimu ta national disaster. So nikio njokete o ringi na ino ni njira imwe gitumi kire gitumite njoke haha ni njira guthii kuona murwaru ungi thibitari muthuri ucio akihengere maundu maingi muno ma ruo ndamuthikiria ngiigua murimu uyu ni ma thirikari twitangia kwanirira itangiwanirira ni ugwati. Muthuri ucio anjirire ahuthirite indo ciake ciothe igathira mucie wake wathira na uria ningi riu acokete gwika aritie na athuri a ciana ciake airitu ake akamamuhea mbeca nigetha athondekwo na akiandikaga ati ni ruracio ni makarutithania ruracio-ini. Ugu ni kuona murimu uyu harurakinyia andu handu haritu muno na muthuri ucio aracokire gukua ona ataumite thibitari. Koguo murimu ni ugwati korwo wanirirwo korwo thirikari yetekira kuwanirira bururi witu no huthahuthirwo ni maruru ma murimu uyu wa cancer. Na kio ndiraugire tukirikia challenge ino muthenya wa either Monday haria mathaa 40 magathira Monday utuku na no tugietere Tuesday rucini tondu ni tugakorwo na surprise ya kuonia thirikari ati ukarikia
mathaa ite magathira Monday utuku wa thaa cigana? I think nĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Koguo no tweterere gũkia rũcinĩ nĩgetha twĩke kana tũre surprise ĩrĩa tũgakorwo tũkĩrehe mũthenya ũcio wa mũico ĩrĩ ta njĩra ya kuonia thirikari mũrimũ ũyũ ũrakinyia andũ haha. Wow, tarĩngĩ hihi no tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ tarĩngĩ setup ĩno nĩkĩ kĩatũma ũgĩkorwo ũgĩũka na idea ĩno? Rĩa mbere nĩtuonire nĩ wagĩkorirwo ũkĩnyita mũtĩ, tarĩngĩ hena idea ĩngĩ tarĩngĩ ũngĩragĩkorirwo ũkĩona kana ona ũni ũngĩrakorirwo ũgĩcokereria gũkorwo ũkĩhĩmbĩria mũtĩ. Why gũkorwo ũgĩkoma gĩtanda-inĩ? Ndĩrokire na ũndũ ũyũ wa gĩtanda tondũ arwaru aingĩ me thibitarĩ, aingĩ nĩ marĩ me mĩciĩ mehingĩire makomete, nĩ magĩte mbeca cia gũthiĩ kũmathondekithia, na arĩa me thibitarĩ no kũgirĩka maragirĩka tondũ mũrimũ wĩna goro. Koguo na me thibitarĩ mbeca nĩ iraga magakorwo makĩrorerwo. So koguo ona no ngũikie nginya rĩtwa na kũrĩ na mandagĩtarĩ marĩa mena arwaru a cancer nĩ matige kũmerorera atĩ tondũ matirĩ mbeca. Andũ nĩ mathondekwo rĩu tũranagie mbeca cikuma kũ andũ marigitĩtwo. Koguo icio nĩ njĩra imwe iria iratũma tũkorwo rĩu twĩ haha, na ĩyo nĩyo njĩra imwe ĩtũmĩte njũke na gĩtanda. Ningĩ mũthuri ũcio ndaririe nake gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Wow, so after tarĩngĩ gũkorwo ũkĩrĩkia mathaa macio ite watwĩra nĩ gwakorwo na surprise challenge ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩkĩka tarĩngĩ kwa ihinda rĩa mathaa maigana? Ũgũkorwo ũgĩkoma mathaa maigana na surprise challenge ĩgatake how long? Rĩngĩ tũkamĩka ithaa-inĩ rĩmwe tondũ nona mathaa ite magathira Monday ũtukũ. Koguo tweterera gũkĩe rũcinĩ rwa Tuesday nĩtuo tũgeka surprise ĩyo, na nĩ njũĩ nĩ igakorwo ĩgĩthiĩ wega. Koguo no kwĩra eroreri meterere maikare hau matigathethũke nginyagia tũkarehe surprise ĩyo rĩu twĩnayo ĩrĩa ĩgakorwo tũkĩenda kũmĩtũma kũrĩ thirikari nĩgetha mone tu harĩa mũrwaru wa cancer arakinywo nĩ mũrimũ ũyũ. Tũkĩrĩkĩria Pastor Jimmy, no nyende tarĩngĩ ũkorwo gĩkia ihoya tarĩngĩ ona kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, tondũ ona Murang'a nĩ tũkĩonete andũ aingĩ mũno arĩa magĩkoretwo makĩninwo nĩ mũrimũ kĩng'ũki, na tarĩngĩ ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ona national government. Wa mbere actually ona ngĩiki ihoya nyambe njoki ngatho kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndekire challenge kũrĩa Murang'a, ndekire challenge na ngĩcoka tũgĩikara thĩ na governor na tũkĩaranĩria tũkĩrania nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩrwo naguo na nĩ atĩ andũ mangĩkorwo magĩkwo screening, na governor nĩ aheire thikũ 3 harĩ wiki kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Murang'a. Koguo mũtumia wothe tondũ cancer nyingĩ makĩria mũno ĩroka ĩkanyita atumia, cancer iria inyitaga atumia nĩ nyingĩ mũno, so atumia othe mangĩthi kũrĩa Murang'a thibitarĩ mũthenya wa Tuesday, Wednesday na Thursday nĩ megũkorwo magĩkwo screening itarĩ marĩhi. Ĩyo nĩ kana nĩ ũtungata ũmwe twaheirwo nĩ governor Irũngũ Kang'ata wa gũkorwo tũkĩgeria gũthaitĩra andũ aitũ na tũkĩmenya ũrĩa mahana. Murang'a kwĩna arwaru a cancer tondũ ta rĩu Kenyatta ndĩna mũthuri ũmwe ahingĩrĩirio kũu tondũ wa kwaga bill na ti kũhona honete, cancer yake stage 4. Mwana ũcio wa mĩaka 14 Murang'a town. Ndĩna mũtumia ũngĩ wĩ harĩa handũ hegwĩtwo Kairi, ndĩna mũthuri ũngĩ ũrĩa mwena ũcio wa Kairi, na andũ aingĩ mũno mena mũrimũ wa cancer thĩinĩ wa kaunti itũ. Na no gũikia rĩtana ndĩrarĩtie na thirikari ya kaunti na ndĩramarequestete tũgĩthiĩ na mbere na challenge ĩno moke haha makorwo magĩka andũ screening. So nĩ twetereire ũndũ ũcio, no ngũmaringĩrĩrio na rĩu mathi na metĩkire gũkorwo magĩka andũ screening tũgĩthiĩ na mbere na challenge nĩgetha tũmenye andũ aitũ mahana atĩa. So nĩ twetereire ũndũ ũcio, no gũikia rĩtana kũrĩ atongoria tondũ nĩo mena power, na ndĩgwa mũndũ wĩna power no ahote gũikara na mũrimũ wa cancer mĩaka mĩingĩ gũkĩra mũndũ ota wa kawaida mũikia wa kura. Andũ acio me power-inĩ nĩ mahũthĩre power ĩyo gũteithia andũ arĩa matarĩ na hinya marahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ mahũthĩre power ĩyo kuonania atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩ ũkũbatara ũtangĩkĩrwo ona ihenya. Ũngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ thaa ici wonio arwaru a cancer nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ ona gũkĩra arwaru a mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Koguo tũtikahũthie ũndũ ũyũ, na niĩ no hoere mũndũ ũtarĩ wakorwo na ũndũ ũyũ wa cancer kwa mũciĩ, either nĩ mũrata wake mũrwaru, either nĩ mũndũ wao, mũrimũ ndũkanacere kwanyu, mũrimũ ndũkanakinye kwanyu, tondũ mũrimũ rĩrĩa wakinya kwanyu nĩguo ũngĩgeria ku understand
uria turageria kuga na kire kiratuma tukorwo tugika maundu maya tureka tondu ni ndi muroru cancer ndina gwito ndina mawira ndutaga ndina makambuni ndutaga wira namo taru for example ungirora kambuni iria ituhete kindu ta kahama gaka itagwo Big Lock ndutaga wira nayo koguo na kambuni ingi koguo ndina kambuni ndutaga wira nacio na maundu maingi muno njikaga no ngacagora ni ngukorwo ngirwa na undu uyu na ni ngugirira arwaru a cancer nigetha mateithike na cancer ino ituike ni acoka thiini wa bururi witu. Okay. Yeah. Wow, Jimmy giciothiriria handiro na setup yothe ria ya hani ya thibitari ndirona kwina irio ciothe cikoragwo thibitari ino ni hita kana ino ni ndu ndiona kwina ngina nyamu ya guthima apart from tarigi gukorwo ugikomana ndiona hena setup ya thibitari iri niki kiki kirakorwo gikihanika haha ningi haha turakorwo tukionia andu uria arwaru a cancer maragirika ne me thibitari ringi gutire ndagitari ona andu ne makinyaga handu makanoga ona makaguthi kumarora thibitari maundu macio nimo turamonia nigetha murimu uyu andu mamenye ni ugwati na tukaringiririo na andu metekere gwikwo screening kaba umenye gwe naguo nyarari turanagio kurigitwo atia gukira guikara mucii utekwimenya murimu ugacoka gakwa wi mwiri-ini waku ugatuthuka rimwe ni ugwati munene koguo turakorwo tukimonia mitangiko ria thibitari-ini citu ndira arwaru a cancer monekana murimu na mathie kuo ni maraga mbeca ni kuraga ndawa cia kumarigita ni kuraga mandagitari maiganu koguo turakorwo tugikia ritana ukorwo maundu mothe makirorwo nikio twina setup ino ya thibitari na ona mundu ungi wina hau nja angienda guthimwo nginya pressure haha ni eguthimwo twina nasi haha ni ukorwo agika maundu macio mothe koguo nasi ni arakorwo agithima andu mundu ungienda guthimwo pressure no eguthimwo ni murarihi andu hapana. Okay. Thank you so much. Ndukiririe mundu wi haria na ndagika imwe wina taringi murwaru wina murimu wa cancer hihi taringi uria agibati gukorwo akimurora wa mbere ni kwamba kuringiriria andu we wina murwaru wa cancer kana we wi murwaru wa cancer handu wa mbere monie wendo mwende na nigetha eitikire mwire ni wa bata na umwire cancer de kumunina to nginye kurage ngimenya mbere ni rigitwo ni rarigiteka na kahonwo koguo tuhengere andu ya hinya tumahe mwihoko na tuma encourage muno na tumere twi hamwe muno nao na tumahe support bado nigetha mahote gukorwo makiitikira koguo tuthi na mbere na kwendana tuthi na mbere na kumaniria tuthi na mbere na kunyitanira na tutige guthaka na murimu wa cancer andu maragia uru nyararie kedemere uyu ti murimu wa kwaria uru ni undu wagu kaba ungikira tondu murimu uri ugagucerera we no ugakorwo ugitwetha ugitwira ndina muraru ka ndi muraru murimu wa cancer mukundeithia atia hihi tugaguteithia atia niwe waririe uru ona ngai akigwo undu ucio iguru undu uyu ni ugwati tutirari horo wa malaria kana pneumonia turari horo wa cancer yuragite andu aingi andu tuwi andu meigweta ni turamenya thaa ici turarucire Betty Bayo last year twina Jerothiga arare India ona no wae gucoka na ngamwendithiria kuhona kwa naihenya na ndimwene ni gutoria murimu uyu tondu na hinya gukira cancer na arwaru angi aingi ona andu angi mena igweta koguo njiri andu tuthi na mbere na kwendana na tutige guthaka na murimu wa cancer. Yeah. Thank you so much. Mwirori-ini wake igwa ucio ikaneta Pastor Jimmy no rirathi na mbere na gukorwo agikoma haha uguo ndu agikorwo agikirisa wiane cia murimu wa cancer na agikihoya kuri thirikari ya bururi wa Kenya hihi magikorwo makirora murimu uyu na magikorwo makiundikiria ta murimu king'uki ta national disaster nigetha ona hihi morigitani guku bururi-ini magikorwo makiamba batiri iguru kana gugikorwo na health center mwere iragikorwo ikirora arwaru aria makire na cancer kona andu aingi muno ni makoretwo makigirika na kurora murimu uyu hau no tukorwo tugikinyia kwa ihinda riri no nguthie na mbere gukorwo ngikumenyithia uria haha uguo Pastor Jimmy aragithie na mbere na ona muthenya ucio wa Monday Tuesday gugiuka gukia ningakorwo aha nigetha tukimenya atiriri surprise challenge ino ratwira ri igakorwo ihana atia na niki kiratuma gikorwo agika surprise challenge iyo ngatigirira ni ndakumenyithia uria mundu mothe magagikorwo magigithie ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho cia mwanya.